We Mũgĩkũyũ. Agacambia wa kĩrumba. Exactly, ona ta wa kĩrumba. Atĩ tarĩu atĩ nyina mbũrũ athiĩ aikarania na atumia angĩ rĩ, the best she can do nĩ kũnjambia niĩ. Mũndũ ũcio twethire nake indora ndarĩ hakiri. Rĩu rĩ, that's the thing. Haya, niĩ nani wona ndaikara thĩ harĩa ndaikara thĩ rĩ, njambie dibul. Ĩĩ. Ĩ arũme mathũkĩte ĩ. Nĩwanyita? Uu, arũme mathũkĩte mũno. Especially Agĩkũyũ. Ay, of course. Of course. Especially Agĩkũyũ. Yes, ona ndĩrakĩigua nĩ marekĩranĩra mũcere. Arũme? Ĩĩ, John Cena makĩrĩga gwĩkĩrĩrwo mũcere. Na nĩ ũiguaga maingĩ nao kamendaga arũme. Ũngĩkĩrwo atĩ mũndũ mũcere nĩ mũndũ Kũmaiye, na njiguaga mũndũ akĩgwo mũcere. Kũmaiya laptop. Njiguaga maigana nĩ mũcere mũcere wa atĩ no nginya ambe ũrore mũndũ iromo. Nĩ kũmaiya fold na laptop. Atĩ he thimũ ĩrahingũka ũguo. Ya fold. Maraiywo. Ĩ nginya kũigua ũiru nĩgetha mahũrithi makari macio mao matungu. Ũmwĩkĩrĩre mũcere. Ĩ nĩ tondũ we ũkire na extra akona caimwe na Prado ĩno new shape. Kabe Kabe kaba kaba. ke ĩringwo na kũrĩa kĩrigiti. Kadungwo. Kadungwo nĩ mũndũ. Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. Ĩ. No kayũ mũhiki. We stoop too low. We stoop too No low. kayũ mũhiki. Nĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩnjia. By the way, it's the level of jealous by the way in our Kikuyu fraternity is We too stoop high. too low. Too high. Atĩ mareka mũcere. Ĩĩ ona niĩ angĩkĩnjĩkĩra mũhiki mwenzangu anjĩkĩre mũcere ti ũndũ ũngĩ o ngwe tu njunĩke ndwara ici Hatirĩ ũndũ ũngĩ. ndigacike atĩ ndĩ ndĩraria mũno social media o tungatĩra mca mũcere. Wĩkĩre mũcere. Ĩĩ o ngwe tu njunĩke ndwara na nyume igego rĩmwe ndigae gũtheka gwa kameme. Ũraigua maũndũ maingĩ nowadays. Ai, rĩu Niĩ macio ona ndiguĩte niĩ. Atĩ Nĩ arũme arĩa tũceraga na hatirĩ ũrĩ wekĩrwo mũcere nĩ mũndũrũme mekagĩrwo nĩ ahiki acio. Ahiki. Acio nĩo mamekagĩrwo. But the level of jealous by the way ya nginya gĩcambanio nĩ too high. He mũrata wakwa atigĩtwo Christmas ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ mũhiki kana nĩ mũka? Tigũmũtiga nĩ ũra- ati mũndũ atigagwo na gũkũ ũguo makainũka. Magathiĩ gĩcagi. Magathiĩ gĩcagi. Agĩtwo nĩ arũme arĩa akĩgu rĩ. Akahikani akahikania wikendi. Ageciria atĩrĩrĩ, tondũ monaga na mũhiki mwega rĩ, ti bata wa gũtinda agĩthiĩ kũgũra kĩ Rumu. Airbnb. Makarugĩre matumbĩ gwake nyũmba kwanja njĩra marugaga Ndagũthiĩ rĩ Max Suits. Ona njĩra marugaga me njaga. Gwake mũciĩ. Gwake mũciĩ. Rĩ ndũgũ maruga tosti mayai. Ndĩro nginya makĩambe marĩ. Nimekoma matarĩ nguo. Ĩ nĩ ũrĩa aratega ĩ araka moyo ũragĩkuire nĩ COVID. Gũtioi. Ngai. Marugaga me njaga ngĩnjĩra. Amu maraya. Ngĩkwĩre. Oi Ngai. Indo iria ciothe njega njega nginya nguo cia mũka ciathire ũtukũ ũcio. Mũhiki akĩiya. Amwĩkĩrĩire ndawa matumbĩ-inĩ. Ngũgũrũka. Kĩu nĩ kĩrimũ. Ndagũre rumu. Haha stero haha na nĩ ha njerũ. Ciumaga atĩa hau? Anga ngiri. Twakomboraga hĩndĩ ya COVID tũnyuĩre mũratina kũu. Bata ũkorwo rĩndĩ gũtuĩkanĩria mbucĩrĩ. Kĩgeithagia nĩ andũ othe mararĩa nyama hau. No nĩ mamenyaga kũrĩa wauma. Rumu yothe ingĩgĩra mbucĩrĩ. Ũgĩkinya rumu ũranunga nyama. Marugaga matarĩ Atĩ kwao? nguo. Njerũ. Atĩ kwa njerũ. Njerũ. Atĩ mwakomboraga mũgeka atĩa? Tũkĩnyuĩra njohi hĩndĩ ya COVID. Na akĩnyita. Oi Ngai. Atĩ agũtwara mũhiki kwa mũka. Ndithemba ta ĩno. Nguo cia mũtumia igĩthiĩ. Nguo iria njega njega. Na Kĩndũ gĩothe kĩega kĩega na mindira. Mindira. Iria njega njega na machaini. Na nguo cia ciana. Na TV. Na mat. Na ma TV marĩa ma kĩrĩa ma inji anga 50 anga Curve. macio. Na mat cia Na kĩoro. mati gĩthĩ gũtirĩ kĩndũ akorire. Na mbirika iria njega. Nĩ okĩrire tondũ ona katĩini nĩ ciathire. Ahũrwo nĩ riũa wega rĩ. Atarĩ nguo. Akĩigua akĩigua Atarĩ nguo. agĩcũthia agĩkora njaga. That's a movie. Wakĩrĩ kũrĩ CCTV tũcokerio thutha. Ĩyo nĩ tũkũrĩha. Akwa matano handũ ha gũthiĩ nda Absa reke nyone movie ĩno. Maruga marugaga matumbĩ. Agĩkĩrĩrwo mũcere. Mũcere matumbĩ-inĩ. Nĩgwekĩrĩirwo. Ngai, rĩu nĩ wĩre mũtumia atĩa? Ũkĩmwĩra nĩ kũiywo kũraiyirwo. Ũngĩkĩmwĩra atĩa? Ĩ hau nĩ safe. Ĩni. Ũmwĩrire nĩ kũiywo kũraiyirwo. Ngai. We bypass ũkĩnyua. Bendigo. Bendigo kĩrĩa marigũ ma nyama. Aya marigũ ma nyama mekĩrĩtwo mekĩrĩtwo mahu. Yes. Jesus Christ. Tumia monaga mohoro. Ĩhĩ, no mathĩna maingĩ rĩ, reke ngwĩre mũthoni rĩ, mathĩna maingĩ makoragwo me ma andũ kwĩreherera Na mũtware na kwĩgĩrĩra na kwĩgĩrĩrĩra Aĩ? na kwaga rĩrĩ na kwaga itĩo na kwĩyaga. When you stop respecting yourself, such things will happen to you. No kau nĩ ka drama nice. Ndĩrakwĩra atĩrĩ, it's a true story. Mũhiki eterire gathe kainamĩrĩre buriji agĩkĩra mũcere. Kahingi nĩ twacinire. Sometimes I wish I was born a man. No, but if I was born a man, I would be a very bad prostitute. Let me say a woman. Nige Ĩhoro ndakũhe. Ĩno nĩ thĩ. Guy. That's a new one. Hey, hey. Atumia matigetige magĩkĩra hidden cameras. Ona wekĩra no gũkũiywo ũcoke ũmũte. Wamũte rĩu ningĩ ũcoke nawe ũmbwo no arũme angĩ aganu take. Mũtumia ũyũ wateo. Ĩni Athi kambĩ. watigana ĩni. Ĩ mwatigana no nginya ũmbwo bypass. Nĩkũmbwo rĩu nĩkũmbwo ningĩ nĩ arũme aganu gũkĩra mũrũme. Kaba ikara na wake. Ikara na ũcio mararugĩra matumbĩ nyũmba. Ĩkaigũthiaga atĩ. Ũtigane na mũthuri waku nĩ kũmbana. Ũthiĩ ũnyitwo nĩ kĩũmbani rĩu kĩrĩa kĩo. Ĩni. Kĩrombanĩra nginya cioro. Rĩu gĩtarĩ korwo na nginya riba. Rĩu nĩ wĩke atĩ ikara gwaku. Nĩ ũikaranie na kau kararugĩra matumbĩ nyũmba. Ikara na kau. Atarĩ nguo. Ĩni. Ikara na kau. Ikara na kau. Arũme nĩ mageragĩra. Kenya nyambe ngũririkanie ũhoro wa cheza sita. Ririkana gwa cheza sita na ũndũ mũhũthũ.